Mutenya omothe twi haha na twina jamba ya ruriri. Mundu inaga na ainaga akiaragiria mugikuyu. Maundu maria augaga macokaga makoneka. Mugai wa Njoroge. Hey Jeff. Karibu sana. Asante. Utirigete kuonana. Utirigete ntura niro. Eh. Ni mihango no turi okuo. Ngwicia ni mihango. No to yomereri. Eh. Ni ngana ara kuigwa. Niguo. Ya. Nyimbo ici buinaga ri. Taru heru bonda hurire muthenya wa Saturday. Urwitagwo bomb. Nyimbo ici ni kuona wonaga kana ni atia niki kiumaga thini waku tondu orwimbo waina no nginya kaundu kahandike. Kumatene ri ruri ni oruothe ri ruri ni oruothe ni gukoragwo na mundu uri ngai aheaga uhoro ni undu wa andu metagwo arathi arago ago na araguri kunyita wega arathi ago na araguri ni mundu wonaga maundu maria matari maroka no ni magoka ni ndiciragia ngai ni andeithagia tondu ni maundu mangijaragia njokaga kumenya mahinga tondu buru wa gweta rwa bomu kederukaga hari ni njiguaga tari mwaki urakana mahindi-ini makwa na ningikorwo njikarite handu na andu hurukite ona kana ngikate ona tugi gwakwa nyumba na ciana ni ndengeraga muno ngandike rwimbo ta riu na ti ciothe muno ti ciothe tondu ngirite nyimbo nyingi no he rwimbo ta riu rwimbo ruothe rwi na orathi na ndukoragwo na ruo ruingi ungiruthikiriria ngiroina tondu uragia uhoro wa maundu maria magoka gukora aria me muoyo na aria magoka ni undu nie ni ngathi kunjehere we nawe utangathaga no ukahura rubu ni ugathikwo wehere no mugambo ucio ni ukahuragwo ni angi aria magoka uguo ciugo ucio imwe no tuciatire muoyo ucio nie njaragia ni ukinyagira aria magakorwo ho na maundu macio ngimaria ngai endaga kwariria ruciaro ruria rugoka na muno ruria ruho nigetha rucenjie tondu kiria gitumaga rucio rwagire ruria mundu ekuhuthira umuthi wanaina nyimbo nyingi muno ruriri rwa gikuyu ri niki gwathire tondu nyonaga ta handu tutakoragwo tukinyaniirie wega aici aria ingi ri andu aria mekaga ciiko iria njuru itangigweteka ri me gikuyu-ini niki ni hatuo riire ni aria andu matiganire na ngai wao andu makianjiriria gucaria ngai andu-ini tari we ngũria hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ĩ no wakũrutire kurumana nĩ ũru kana kũiya kĩndũ kĩa mũndũ ũngai waciarirwo naguo na ũgĩkũra naguo ona ũkĩhia nĩ ũmenyaga andũ aitũ macaragia ngai andũ-inĩ handa wamwethe thĩinĩ wao Jeff wambe wĩrore ũguo njĩkaga rĩ nĩ njĩkaga ũrĩa ngai endaga na ũngĩenda kũmenya nĩ wĩkaga ũrĩa ngai endaga rĩ nĩ ũrĩa ũrakenia mũndũ ũcio ũngĩ tondũ we ndwombirwo gũkũthĩrwo nĩ tondũ waku we mwene wombirwo ũkinyĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ wega wa ngai kũmũkinyĩria na njĩra ĩrĩkũ nĩ rĩrĩa ndatiga thimũ yakwa ĩgwĩte handũ Jeff akanjoera akanjigĩra gĩkũyũ gitũ kana rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwakorokire ndu kienda mbeca muno na riu to andu aria nini nginya aria nene ugikigia na andu aingi mena thina na nini mena tuindo tunini ngai ni athire bururi uri hinyanagiriria nderie mundu ungi thina ti muru korwo twa thina ithuothe no thina ni muru wi na andu amwe na ubangitwo ni andu amwe uguo gikuyu gitu gitiorire handu hangi ni kwienda kiendire iricaria ngai mbeca-ini ciao tondu ena mbia aingira handu ahunjia makarugama aingira handu acirika makarugama no matira muri acirutite ku uguo ri kindu githahu gikirehwo aria hatheru ucio niguo thina wa ruriri rwitu baba itu ni uhoro wigie kwendana herbo wigua augite atiriri reke mboco imwe yagwa ri tukenyorana ndaragia uhoro wa riri hindi iyo wang'aragwire ukoragwo na mundu wothe aciarwo guku thi tari mwana angiciarwo ri ndakoragwo akienda ngari ona ngimugira cebu cia ngari hau ndangibatara no nyondo yanyi nyina ngiraga na nyondo mwana ucio ni ona thina githi mwana ucio to gukua ona no ukirere rucio atumia atene aria matureraga ri matanukaga irigu na kanua gake na irigu ni irio na no rimeruke nake ni muhutu no aka kwaga kumeria nigetha arere andu aitu aria mekua atongoria anene aria me bururi-ini uyu witu matitanukaga matutanukire matanukaga mamerie uguo wendo gutire macaragia indo itangi maguna macaragia indo itangi mateithia tondu no mararwara no marathinika na mahuthagira mbia kwigitira na kwimenyerera makieheria ngai makeiga mbeca uguo wendo wakuire hindi andu mendithia mbeca ni tugucoka uhoro haini uhoro-ini wigie andu kwienda na kwenda mbeca na ni kwenda twari uhoro wigie utongoria baadaye no hari rwimbo urainire rwitagwo kimendero bari ya kimendero bari ya kimendero no uthathaure wega tondu ronekana ta rwina maana fiche rwina maana fiche ikugiuga atiriri mundu mugi aragerio kigo kimwe gikamutaukira maita maya matatu maita matatu tondu ni mugi tungeri horo wa kimendero ri no tukiugire ni mundu ni tondu atiriri ungiuka na no no tuge githii kiria githiaga kana ni kindu kimendire handu gia thutha biu ni kuri guku andu metagwo mbari ya kimendero bururi-ini uyu mbari ya kimendero ni aria matakoragwo handu matari
wathi migonda ini ne yawo yothe wathi iria ini ne ari yothe wathi biashara ni ocio yothe ne cio ciothe ati uru akone kio mari no riri utethie tigana mahane oguo utire kegwira ni uru muno ti uru gukoro wi ngombo no ni uru gukoro wi ngombo te kwenda na ngombo kanaga ni kuhuna na kuhonerio ciana ikahorera bara ya imendero na ara mara mamendera ndiumaga handu hangi ni ndi akimendero atua ndari hunaga na indo ciothe njega ni ciake kimendero ehuriria amendera nginya ciana cio murimagira ndungi kinjuragira mwana coke undu memugunda ri ingigira ki ndungihota guthi gushiara mwana ungi atia na undu na hera irio na turutaga wira gwaku mbari ya kimendero ni andu aria mateciragia uhoro wa andu aria ngi ciana ni ithomire Jeff witu ciina madigiri no ciana ici irugamite gicagi mabarabara-ini citaria matatu ciure mbaru na taoni-ini ciana icio ni ithomire ciina madigiri na iria nja cioro icagi-ini ciana ni iciarire na ciina madigiri na irakuire mabururi ma kuraya magietha mawira na ni mathomire tondu ruo githomo ni kio cabi tugitengerania nayo twanyita cabi uguo tukimera bururi-ini tugikora hatire murango ti kuburi tu nginya murango hatire wakuhingura tutonye no mirango iyo ina u ina andu angi gakundi mebangite bururi uyu ndutegwo ni kindu kingi utegwo ni kwiyenda Nari gode ria ndu ira ndiramera ungiukira muthi Jeff rucini ukore Nairobi yothe mirango yothe mihingure mabengi mothe ni maku bia ciku ni ciaku ngari ciothe ni ciaku migunda yothe ni yaku mundu mugiri hindu wakora wi ika tugutire mundu ungi no indo ciothe ni ciaku wi ika ungiuria atia wikora ta Nairobi yothe indo ciothe ni ciaku na wi ika ona ndungikora ndungihota gukorwo ndwina gikeno wina niki tondu ndungihota kuri indo icio ciothe wi ika tondu ndu ri na andu na ndu ri na andu one mundu mugiuria andu meku ni no njire andu itu aria mena indo bururi-ini uyu andu ni yo indo andu ni yo indo mbari ya nengererie mbari ya rehe mbari ya ndindikira mbari ya numia mbari ya ngundia ona metike kwanjia kuga reke ngukundie athamia kanua ngurumie oya gaka tuiganire bururi-ini uyu witu twendane tondu nakorwo ngari ciothe ciatuika ciaku wagendere bandu ngi enjoy korwo bengi ciothe ciatuika ciaku wage mundu ukumihingura agucabu ndungiteithika ona ngithinja ng'ombe ngima Jeff witu uriria ukanyama karia gaku gakuhunia ndena yaku icio ndu ciothe cioyone ndari ibuthire hau cianjia gukunungirira waiguthukire riu andu aya anene itu ni marajitie kunungirirwo ni mbia ciao iria maregire kuria na thini ni uhoro wigi nikio ndaugire magathie iria macoke me maguru kuu nikuo kunungirirwo ni indo ciaku yes ya atongoria aitu ni me aria matuthuraga ri ni meciragia uhoro wigie wanjiku kana mundu uria muthini niĩ no njuge atiriri system ya bururi uyu ri ndikwecete tondu ira fifa muthini acha muthini kana wanjiku ri ni mundu wiragwo reke mundu gahute nigetha ahote gwathika koguo maticiragia uhoro wa mundu meciragia uhoro wake hindi ya githurano nigetha umire tu na makoma mubangire ga 50 na igana nio ikaine we aria ahuna rucio arihokagira ngai no aya rucio ronginya rwi moko-ini mao koguo matingihote matiri bata na ithuĩ that is koguo wanjiku ndari bata moko-ini na cikoni ni matongoria ona korwo no gugikira ndungikira thurana ndungikona mutongoria kwanyu acha muigai nigetha ngurekererio coke mbeu njithi ya mugikuyu twina direction thaici tutire Jeff witu no niki kira gituma my brother athome muno ri nio githomo giakwa kianjikiire kenda kungobia kira gituma nii umuthi nyende siasa cia bururi uyu ri ni kuonera atongoria mareka bururi uyu mbeu njithi ndithiite on right direction mbeu njithi itonyetwo ni meciria mari tukuruta kuu mbeca okorwo turi ciruta tondu nao atongoria niguo mekaga tukuruta kuu mbia okorwo turi ciruta na nikio muroragwo ni andu anyu aria mari agikuyu magatuika ari shababu ni undu wa ng'aragu thina ni muru mundu wina thina ndari mundu tangita baba niguo kia muico uraugire ati athini mateng'eraga makore githeri gitanagayanwo theria hau na indo marutaga wira muthaiga na korogoco mucara uria heagwo ndu muiganaga anyita na ni aciarire na ciana itona urakirwo ciara tuhite o thamaki aikaraga korogoco na Mathare na kuria kungi ateng'eraga ihenya na kamucara kau muheaga nigetha kore githeri gia bara gitagayanitwo tondu no kio ngihota kwa afford oguo tu no menye kuu atiga kuu ekuhuraga ekuhataga rugiri agitugutaga nyeki ikuu egutugutaga ekuhataga na guthambia nyumba yagwo akihuraga fridge atiga ngukuu iranungira kuo na ndangiria ndangiria tondu watho-ini rucio ni agaciruta ahe ngui he hindi iroka na ndiri kuraya mundu witu bomu ino ikomereirio athinia maragirwo bata athinia marathomoka handu mangiroka uguo maingihite kindu kingitikiega ona thina muingi no muru ona gutire kindu kingikiega especially mathina mathina maingiti mega reke ngwire atongoretwo ni mamenye ou he hindi kinyaga na iha kuhefiu bururi-ini uyu ngui iri mwene ngui ni ikuria mwene ikwira wene ni mwene wene we mwene nii hindi ngui yaku na tuhitaga nawe kuria gwathukaniria ndugaga rugiri wira waku no kunjanura
no ndu heyagia kuria ukanjiga muhoyo tweterere mukorongi wathikiriria hindi ni rakinya na ndu ikuraya bururi uyu ngui iri emwene tondu mwene ni agite mutugo wa kuria nyama ciake na cia ngui iria twahitaga turi ihe mutwe wathia na maguru na mara ciari cia ngui no umuthi arithia itu maramiria nginya mara makarira ngui. Thank you, bro. Thank you, bro. Asante sana.